Nĩ kieha kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a Kangemi thutha wa mwana umwe wa kirathi gĩa kanana kuhobanirio nĩ maai rĩrĩa rethambagĩra na aruna ake ndemu-ini imwe gicigo-ini giki. Aikari aya arĩa mekũiyũirwo nĩ matukuya maingĩ nĩ mathanaririe mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kangemi gũthiĩ Gĩkũyũ, magĩtetia gwĩkururia kwa maabitha a ũgitĩri harĩ kũruta mwĩrĩ wa mwana ũyũ ndemu-ini ĩno. The diving team haijafika, so ikabidi wananchi wa Kangemi waweze kuweza kuimprovise, those who can dive waweze kuingia kwa maji, waweze kama wanaweza kumsalvage na kutoka kwa hiyo maji. Ithe wa mwana ũyũ Francis Ibati nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wake akĩũria maabitha a thirikari gũthika ndemu ĩno, ũndũ ũmwe na kũmũteithĩrĩria harĩ igongona rĩa kũhurũkia mwana ũyũ kuona we ndarĩ na ũhoti. Wajaribu kutusaidia ili shimo waliondoe, kwa sababu sasa inaonekana linaweza maliza watu wengi. Kwa hivyo serikali itusaidie, wajaribu kufunga hilo shimo. Wanisaidie hata vile nitakavyofanya kulingana na vile nitasafirisha mpaka nyumbani, wanisaidie. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte ndemu ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre yao, kuona mahinda kwa mahinda ciĩko ta ici nĩ ihanĩkaga na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkagio. This is not the first incident. There has been several incidences zikifanyika zenye watu wanakufa hapa hivi, baada ya siku kadhaa wanaweza kupatikana, lakini hakuna we have not received any help from any institution ama kukuja kuweka hapa hivi fence, because it's important. Ndio wakiweka fence hivi watu wanaweza prevent from coming to swim here. Agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ CPD wa gĩcigo gĩkĩ George Seda augĩte nĩ maranyitana na honge ingĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra ndemu ĩno nĩ yathikwo nĩguo kũhukia ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka. We shall liaise with whoever is concerned, so that area which is being said to be a dam can be just reburied, so that it can be used for other purposes, because this cannot be the last one or the first one. We may also get some other occurrence of such nature, but it's not going to be very okay in that regard. Kĩrĩ ũguo ũthuthuria wa gũkũũrana mwene ndemu ĩno nĩ ũratabanio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ atacũkĩrio makinya marũrũ ma watho. Thutha wa mathaa maingĩ marĩa mahũthĩkĩte gwetha mwĩrĩ wa Eric, andũ a Kangemi rĩu marĩ na ũndũ wa kũhũmũka nĩ amu mwĩrĩ wake nĩ ũcokete kuoneka. Ngĩribotera Kameme TV mwena wa Kangemi Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.